Nike kana kau. Kaguka kunyakana. Wow. Kanegenire. Guka ni akunyakana. Asa. Kana kau karetie mathuiti na makeki. By the way, ina rebo ndari kana birthday yako on next week Friday on a Valentine Day. Oh my goodness. Rudi naandika nega ke mathuiti na makeki. Ninyi ndio mnaitagwa February babies. Yes. Tamina cha stari ndani ya. Ndaigwa ndina nini gatinithia keki. Yes. Na uthigire na urugithwe timina. Yes. No na we mumenyerere na we na thayo. Good to see you. Thank you. Na ndakena nikumuona. Na nditara kuigua kana no tulega na microphone yakwa hii sawa. Eli. Ndakena nikumuona. Na kumukora mwina thayo mutwarithitie wega muno. No na ciana ciuma kuo muno. Guka wa ciana nitukumu celebrate toma haha. Thank you. Na kire mugeithie timi na mwena guka na mugeithie ni Joe FAE kwina AG Dr. SK Sami Samuel kwina Kimani wa Kimtech Mirimiri Kambauru the brother kwina mudogo wito Miriam Gitonga ndona mohe na mugeithio ni Julius Njoroge wa Kamukafi mwagicaina wuyi nake nio ni Kimoi Arap Chepi njogo atire njigothiria mugeithia muno wageria gatagati ka andũ arĩa ingĩ maratathikĩrĩria rũcinĩ rwa muthi hakina Rosemary wa Irimo na kina Baba Jao. Yes, nĩ amwe arĩa maratathikĩrĩria rũcinĩ rwa muthi. Salamu kwa ingi na Eric wa kũrĩa Thukus Butchery hata yako salama na rĩu no tũthi tũkarĩa nyama toima haha. Haya, nĩ kwega atĩa? Nĩ wiki nĩ mweri wa wendo. Yes. Haya, by the way. Andũ mendane piũ. That is demonstrating love. Kinya icio hau. Eni. Mungu nikarako. Muda wa conference. Tiga guthukia conference. Akuria Bruce. Kana koge. Kono kuhatukira. Kono kuhatukira. Conference ni irambiriria Gamadi. Twambe tuthie keheri-inĩ no nitugugicokeria Valentine yathira. No turamenya na conference yaku we mwenyewe. Acha maneno kanyagia story. Siseme yote. Haya. Timina karibu. Nitakena muno na gukora mwina thayo na ndageithia muthikiriria wakwa. Nitukwendete na ni wega ni guikara mitambo-ini nigetha tutwarane hamwe. Na aria na matukorete magiturumirira kuria Facebook, YouTube. Yes. Ni undu wa ithomo ici cia muthenya wa Saturday. Uguo no ngire kumenya kire Timina Charles thomithirie Saturday ngire kuria goba ruthu YouTube ni ugukiona hau. Ono muthi no gutuko tugigwikirira nigetha ukigwa wega. True. Yes, twaragiria ciana. Na niwe nitukoretwo tugicakaya kuma Monday. Ni tondu wa ciana iria twarucire. Oh yes. Tingiriganirwo ni gutuma rabirabi citu. Na tugia atiriri. Macio ni maundu mamwe aria tukwenda kwaririria. Ni tondu ciana citu ni irigiceirio ni mogwati maingi. Na nikio muthenya wa umuthi ndirenda twarie uhoro wa gwakaga kafu. Guthondekaga kafu. Guka kururira hau. Gwaka kana guthondekaga kafu. Kaihonokero ria ciana citu. Tondu all over no nginya twitikanirie ni kuri na crisis. Ni turarira aciari ni mararira kuma miena yothe ni tondu uria kurathie. Tondu ti mwana munini, ti mwana mukuru. Othe mari mogwati-ini. Yes. Ndikani uronire na guku ndikani mwena wa Embu mwana wa miaka 12 arahuthika gu transport fagi. Mwana ucio ndamenyete uhoro wa fagi muno ungitwiria no ni kuhuthirwo arahuthirwo ni mundu wina hakiri. So kuri na mogwati all over. Na ithuĩ no nginya riu tukiuria ni haturi na ni atia tugwika tondu no nginya tuhithe iheo ici citu. Muthikiriria ikara hau nigetha twaraniria uhoro wa gwakaga kafu. Gwakaga kafu. Twambĩrĩria hau. Yes. Ndenda kuga atiriri Baruthi, ndenda kuheana karugano ka mutumia umwe wetagwo Jacobed. Jacobed ni nyina wa Moses. Yes. Ageire atwikire muritu ihinda riria kwari na mogwati maingi muno. Ihinda riria gwatwikire ni ciana ciothe cia tuhi ni nginyanagia ininwo. Niguo. Tondu ni matwikite threat thiini wa Egypt.
na riu Parao akirekia watho akirekereria decree mwana wothe waciarwo akahe midwives makamuraga cio ni mutego number 1 uria tukuramenya atiriri muturire uturatura ciana citu ni ciambeirwo mitego mingi na ucio niguo roho uria twitaga wa Parao na niguo wi wira-ini mutego wa mbere ri Ngai akiringa kiama atumia aya gutwikaga maheagwo ciana midwives matana kinya nigetha moke manine ciana ciao cia tuhi no after that ri maremwo ni uguo ri matigana kurugamira hau undu uratwira atiriri ngoma daranoga na darakoma utuko na muthenya agicaria ciana citu na ririkana ne tugire atiriri ciana ici ni kiheo ni igai na niho ngwenda twambiririe na kuga riri ni igai ria heanirwo ni Ngai na twaheirwo tondu Ngai ni endire gutuhe gutire mundu uragia ni Ngai agakurathima tondu ni kuri moritie muno na matire maheo tarora ni twaheo kiheo giki igai riri no aneo werwo utungate uramate na mwene ni akarienda na mwene ni akakuria no kuri ora tungatira kiheo gikiri ni kwaigwo mitego tugwika atia Jacobed ndaigana kwa boti tondu ni gwatuika ciana cia tuheci koragwo tondu ona ndakiwirika ni kahia kuite akagia mandiko maugaga agikahitha kahonoka mutego-ini wa mbere agikahitha gatikae kuragwo for 3 months akihitha kana karia arikia gukahitha mieri 3 ri gatingiahithikire ringi na ndukariganirwo atiriri mwana uyu ni ariraga mwana uyu ni ongaga mutumia uyu ni muciaire mutumia uyu ena ruo ena trauma ya kuma kuheo mwana ena ruo ena maundu maria matwaranaga na muciairi no macio matiagiririe na and all those are challenges matigana kugiria ahithe kiheo giake matigana kugiria atungate kiheo giake na nigo ndirenda kuga atiriri aciari turi na thi iri na magigi na ihaririirie kunina imagai maitu na gutiri kindu kingi muhuro wa riuwa baruthi mundu akarugamia kana riga siri ungitiga ni akuonania he mundu watiga warugamia na riu ri tugitengeranagia na maundu maria twinamo no nginya twiciria atiriri igai riri ria batari tukurirora atia tondu rina thu nyingi muno ukahari maundu maria twaragia last week twaririe Saturdays igire addiction ucio ni thina umurigicairie ciana especially teenagers uhoro wa thimu ni ugwati ni threat ya magai maya maitu ukakwi rape ciana nini ni irarape those are threats ukakuri ciana kuragwo tariwo na maundu maria mekekire Monday you don't even understand mwana uma muci mugima no ni akinya thukuru ngengere ya huro matengerania agwa na atwika ni athira no cio actually ni ukoretwo ukihutia nyumba cia mohoro na mundu wothe na kimako na kiriga ati mwana waku mutumire cukuru mugima no weterwe kiiba wagari horizon out thina the boy meire ko moikuruka stairs ini dodo gutiri mundu nahota ku understand tutira understand no ni atiriri tuhinguke maitho tuone ni kuri na thina in spiritual realm iheo ici twaheirwo ni Ngai na iturite iri threat uthamaki-ini wa ngoma tondu wake tondu cianeirwo riricokio ni handreda muthikiriria nyite aheanirwo aricokio Musa aheanire aricokio ria Israeli akamakora kombo-ini koguo ri ngoma ndangikena tondu riu ni icokio is a solution to a certain sector mwana waku na ni undu ucio ri ni nginyanagia twiyurie twiribaribe aciari ni atia tugwika tondu thi ni ahiu hari ni tukuga ciana citu tucirekererie ni tugusurrender tondu me body nire ni tugusurrender tuguikaraha tugwika atia tukwibanga atia turi aciari undu uyu ugututeithia undu uria ugututeithia ni gwakaga kabu tondu thutha wa Jacobed kuhitha mwana mieri 3 igituika no mo ndangimuhiga ndangimuhitha ringi
tumikire gakabu agicaria mathaje agicoka agigathimida na rami nigetha agaikia River Nile gatigatwike ga ku sink ka float na gatikaigerie mai kana gaka gatigakwe ndiyo kani urona kio kiu riu haha niho tukinyite parentini cituri no nginya tugerie guciikirira gucicultivate tondu riu ti hinda riria turari na hau kabere mogwati ni maingihite parau ni adikirite gutiri mwana ugukinyaniria kioneki no nginya aciari tukire tuthondeke gakabu gitumi kiria giatumire Jacob endia gathondeka gakabu ri na niho ndirenda muciari unyite muthenya wa umuthi ni perception mandiko maugaga atiriri riria ageire kana kau akiona ni gathaka akiona ni kega koguo kiria kia mutwariririe gwaka gakabu ri ni perception tondu riria agia mwana ucio ndanona ni ruo ndanona ni thina onire ni gathaka na ndukariganirwo ari na mwana ungi wetagwo Miriam na Aaron no mandiko maugaga onire a unique child nire mwana mwega na muthaka gukira aciangi ari nao no ndu ucio niguo watumire agie na kio gia gwika uria wothe angiahotire nigetha ahonokie mwana uyu muciari perception niyo ya mbere thiini wa parenting wona mwana waku wonaga ki muonere niguo rehete thina wonaga ki wona mwana waku wonaga ki guka yes twake gakabu twake gatugathimindire wega ndio kale ule gathimindirwo wega mwana gaikio River Nile gatia sinki that's nice nigetha gatikae gwika atia ona gukiuragwo so twina responsibility nene hari ciana citu wona twaka gakabu we muthikiri ni wiharirie gwaka gakabu kiu nikio kiuria kinene rucini rwa umuthi twina Timina Charles anti Timina ni jitagwo Uncle Farothi na nigeto DJ Dimples Dimpole guka wa ciana okay na gukule gwa Kigonsho FM daitha tunadeka 33 thengio muno muthikirire ni gukorwo giturumirira na ndina mwihoko ati hari o kaundu unyitaga thiini wa tabarire eno kario tangienda kana kario ngienda kugayana na mundu ungi nigetha kiria tunariria haha kirateithia ciana citu ithuothe information yo ndigwiciria no turi hutia hihi kana ni wega gukorektaga na ciana cia jirani tondu wanakora muciari akiassume niona ni hena character njuru ya kana ka jirani tokorwo hi character ni gatambirio mwana waku wona waga gukorect mwana wa jirani yet kaingi ungiona muciari akikunya mwana wa jirani ni ukoraga jirani ni arehe thina no kiria mwana ucio gwikaga ti kindu gia gukenererwo uguo Timina ni agwitwira ona twacokereria kana wega gukorect kana gukunya kana ka jirani dadaragari mwana ni mangenagia na wakoraga mwarimu agigukunya nginye bara nginya ukarigwo okay fine riu ndi mucie ndire cukuru why do you have to be so go strict muno nginya wena gukubara twacemania na gatahuni ni wi mwarimu gakora mwarimu ucio ni gukurira ritho muno na kuti cukuru undu macio ni gutwira mateithagia ati thiini wa mutu thank you so much yatagwo Stiga FYI Timina FYI ni kugathia agukandeithia for your information for your information yeah ndio FYI ile kugafanya fujo uone FYI for your information yes ni thai nyeti gaire dakika 22 twina anti Timina ni jitagwo Uncle Farothi na nigeto DJ Dimples Dimpole gukawashia na nini very good Timina tuthie na mbere na ni ngukuritie kiuria tugicoka guthie na mbere hau kugwetaga ndakuria ni wega gukunya mwana wa jirani na aciari muthikiriria haha tondu aingi marehaga thina na karura muno haria tukinyite Farothi uciari parent ni ari communal mundu wothe ni aroraga mwana wa neighbor ni aroraga mwana ucio ungi ni tondu parent ni ari communal but where we are today ndungikunya mwana wene oro uguo tondu no ukunye mwana akorwo umanaga thina ugucungiriria thiini no utuike wa kwariria mwana nyina arigwo nikio kumwiraga tutieni karejaga uguo muno tondu riri ihinda riu ni rithirite na riri Farothi ni ria bata muno no ni undu wa mogwati maria mekuo ungikora mundu akiaria na mwana
ni ukurigwo ni kimarerana na mwana waku na ndumui no kabere kau ri gutirari thina no tha ici tondu nduramenya no thu yaku ri mundu wothe ni aretigira no nguga atiriri no nginya tugie na ngoro njega twagia na muonere mwega ta society kurera ciana kana kuwariria mwana ucio ungi kana kumukunya mwana ucio ungi ucio ndungikorwo ithina no mionere ni tondu ina thina where we are today mionere ina thina na ngio ndira tutakumionere nigetha riri communal parenting ri tuone haria igiagira hinya okay. Aya, nĩngwenda gũgwete hau mũno tondũ na tene gĩcagi-inĩ ndonaga ũngĩaticirio kunya mwana wene hwetha nĩ kwĩhia kwĩhagia ĩyo nĩ mbara weigĩrĩra na mbara nditũ so reke tũthiĩ na mbere na gwaka kondo karĩa gaitũ gakabu yes ndauga atiriri muthikiriria no nginya twake gakabu ga kuhonokeria ciana citu na tuga atiriri mathina maria mekuo marigiceirie ciana citu ciana nini ugatigira muiritu ugakora ni athinjirwo ugakora teenager kwa drugs peer pressure addiction internet addiction immoralities na maundu mangi maigi na mangi haha baruthi ndiaririria maretwo ria conditions iyo ni topic ndihutia na njira nene muno iria egomeire ciana na maundu maya mothe ni threats mahanite o decree iria yarekirio ni muthamaki parau ciana cikio River Nile uguo noguo threats ici cierekeirie ciana citu na nikio otoria Jacobed eka kamwire noguo parenting aciari airita riri no nginya tukire twika kamwe tumenye ni ihinda ria guthondeka gakabu nigetha ciana citu tucikie ho ihonoke nigwenda kuga atiriri gakabu ri ni kahithaga kiria ukuite ungithondeka gikabu ni kihithaga koguo kiria ukuite destiny ya mwana waku yahithwo thiini wa gakabu kiheo giaku ni kiahithwo haria thwita gugikinyira uguo nikio kiratuma tuge ni hinda ria gwaka gakabu kiria giatumire Jacobed ake gakabu ni tondu nionire nari na muonere wa Ngai uririkane ciugo ici augire mwana uyu ni mwega ni ciugo iria ciaritio ni Ngai ciarikitwo thiini wa Genesis chapter 1 ati Ngai arikia kuba thina iguru akiuga kugia utheri na gukigia aruthiriria augire ni kwega it is fine na fine in Hebrew yugaga tisiva noguo ni kuga atiriri kindu ni kiega good or beautiful muonere waku wona mwana ni mwega hau niho kuhota kunacha niho ugwikirira kio Jacobed ni kuona ni kana unique Jacobed ni kuona ni kana unique na ni kana kega na ni kiheo kia magegania nikio kia muheire musukumo wa kutengeneza ka basket gakabu gaka ri kana reke nyambe njuge muonere wa uria twina guhinda riri ni muonere wa atiriri nie ndina mwana uyu ukiri atia mwana uyu ni thina kugu wabire wona mwana ni thina tondu uria mwageire nake ri mutire hamwe you are no longer together kugu wa muona urona thina and actually as a result of that ugakora aciari aingi ni maigira into depression tondu onire thina agakuona kiheo ririkana tukiambiriria programu ino tugire atiriri mwana ni Ngai ni kiheo kuma kwi Ngai gutira makania kiareho na njira iriku ni kiheo tondu gutire mundu ungiumba mwana na riu watuika informed meciria-ini maku ni kiheo muonere waku ukona ta Ngai uguo despite no mukorwo na differences na hihi ithe wa mwana kana nyina wa mwana utigage kuona mwana uyu ta hana ithe kana ta atukitie nyina uguo every time uraririkana quality cia muthuri waku kana cia mutumia waku uraci transfer direct atiriri urahura mwana uyu uramuhura na bitterness ya kuona tena character ya ithe kana nyina that is it tondu wonire ithe waga kuona kiheo kiria waheo ni Ngai wacoka ungiarona ni kuripwa ripirwo arona ruo ruona handu ha Igai handu ha kiheo arona ruo riu mundu cio ngimwira ati agie na musukumo wa gwaka ka basket ri ui ndangihota tondu muonere ni muthukie kuri ungi kuri urona atiriri kuri wina muonere wa ngumurera naki kigio ona kigio riu nuona ngurani itu na Jacobed ni gukorwo we ona a beautiful child
a good child nawe urona thina riu ukaga kugia na ukaga gukorwo na kindu kingi ku drive gwaka gakabu riu nikio turenda tuthondeke mionere itu twicarie aciari mionere itu ri perceptions citu ri ihana atia ibatie kuhana atiriri ni kiheo ni icokio hari bururi wa Kenya hari kuria guothe uratuthikiriria Ngai aheanaga mwana ekiheo ari icokio ria sector fulani Ngai akuheire mwana ucio with a destiny ucio ni kumonere uri ubatie kugia naguo wagia mwana giki ni kiheo giki ni kioneki giki ni kirathimo giki uyu ni mwana wareheo aheo bururi ari icokio na kumanagia na hauri ukonaga purpose ya Ngai koguo ni ukwenda ni ugutwika committed ugukwira hau ugirutaniria nigetha utige kana utige kioneki kia mwana ni giakinyanira na ni undu woguo ri ndugucerenda rikane tugire atiriri kuri na mitego mingi muno igitwo na ni gukompete turakompete thi na ithuĩ aciari koguo nigetha tutuike akuhotana ri turore mionere na thĩ nĩ ĩrathiĩ hinya gũkĩra mũciari. That is the problem. Na thĩ nĩyo tũigire mwe nĩ digital. Ni digital. Ĩrateng'eria mwana gũkĩra ũrĩa mũciari aramonita mwana. That is it. Na nikio turauga atiriri twambe tuthondeke mionere na riu tuguthondeka mionere itu atia we uturaga na ruo ri thi wone mutarani nigetha uhote guteithio maruo maria uturaga namo ri uhote kumaruta koguo no ngwaririria muno uhoro wa kuona mutarani nigetha uciari kana parenting ikinyanire we mwina conflicts thiini wa mucii waku ri tiga kuona mwana ucio ari thina kana nu uratuma thi wone mutarani nigetha ugie na ice way ya kuma thiini wa conflict icio nigetha ndikae ku affect your parenting na kuri andu matuiri marugaga na ciana ciao ugakora muciari mambiririe ngui na mwana wake maybe because mwana ucio ringi okire teharirie okire ni undu wa case ya rape mwana ucio okire hihi na mundu utangendiria tuike muthuri waku kana mutumia waku so bitterness yo yothe uri umiroragia kwi mwana so gutiri hindi muri muiguithania na mwana mwana uyu akenagaririe bara tiriria mena mamu wao kana baba wao in such a case riu no rafatara mentorship no rafatara kwaririo ni mwana kana ni muciari kana ni ni muciari no nginya one mutarani nigetha athondekwo ri ahona ri hau niho muonere wake ukuhona tondu ruo ni rwathira hau niho agutwika wa kurora mwana wake na njira njega koguo no nginya twikirire maundu morutani twikirire maundu makuona tarani nigetha tuhone ironda iria tuturaga nacio aria ki aciara mwana amona atwitwo kwa muthuri nona arona muthuri arona father in law arona mother in law urio tamwendete aga kuona kiheo giake nucio ni thina munene ugumeire micii ugakora mwana uri arahurwo muno gukira aya oh yes na amuroraga na ritho ria in laws ndirenda gukwariria muciari we ucio ti in law waciarire giki ni kiheo waheirwo ni Ngai nona maundu maria mara affect mionere itu tondu mundu arona uria areciria nikio ganira ngauga atiriri ni tukubatara gutarwo nigetha tutuike akuhona tutige ku project gwi ciana citu marakara maitu gwi ciana citu na maruo maitu yes ni kuri ciana ingi nacio ugakora mwana ni undu wa thutha wa ku realize kwina discrimination mucii ugakora mwana ucio ni okay hega character keho na muno gakaguga korogwo na atumia na maybe no mateithie kuhota kuhandle tuli anini micii mingi no wakoraga ringi baba wanyu ndarahota gu provide ana mundu ku provide ri ugakora mami wa ciana icio ni afundithia ciana uhoro wa kuruga na kuria tene na indo igathambio ugo baba wagi ukiithide gwikora ni kurirwo tondu ni aramenyekana dynamic ndari kindu angihota gukana kio mwana uyu wa muris na mentality iriku ati muthuri angikaga kana thia futo wirage gukana kindu ri ni easy muno kwira ciana ciaku murie na akore gutari kindu so some of tundu tutu tuingi tuona gatari tundu twasiumaga na kuignore no goke guka affect mwana ucio ringi wa kairitu wona aneneha agekoragwo nake niguo areko ri onaga mamu wao agikana no igua kaingi gukira gwagikunya gataithi
ithe kana ta nyina hihi so he to character tungi urakora mundu wa thiku ici kana mwiritu wa thiku ici kana mwanake agika uria onaga gugikwo agikorwo baba oka akamwira mundurume ni kwiyumia na kuna you know na gwathamara ugakora kana gaka gakahiga kura koi uguo kagathamara gaginya haria hatagirire to character ta tu hari muciariri wa thiku ici ri ungimuteithia atia Faruthi no haria twambiriirie na kuga atiriri ciana ni kiheo Yes. na mĩciĩ itũ rĩ tukiuga no nginya twĩyethe nigetha tũhote kũrĩici heo ici urutaga kĩrĩa warerirwo nakĩo urakora maundu maingi marahanĩka rĩ andũ aya rĩ maraga kũiguana tondũ marereirwo nyũmba ngũrani tuciitaga family of origin nĩ nditamainaga kĩhiko gĩaku na nĩkĩo tugaga nĩ wega andũ kuona atarani nigetha makahota kũdeal na issues iria ciamarĩire marĩ anini ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũthuri ũrĩa ũtaheirwo wendo nĩ mamu wao kana baba wao rĩ onoka mũciĩ ndangĩhe mũtumia wendo no ririkane nĩ njugire atĩrĩrĩ mwana heanagwo arĩ icokio icokio nĩ mũtumia wa mũthuri fulani nĩ mũthuri wa mũtumia fulani koguo nĩ icokio rĩa mũthuri ũrĩkũ ũcio na nĩ icokio rĩa mũtumia ũcio na rĩu rĩrĩa wamũrera na character ta icio rĩ atĩ nĩ wamwĩra mũrĩe mũninĩre mũthuri waku rĩ kana ithe rĩ mũirĩtu ũcio agũkũra oĩ ũguo nĩguo athuri matiritagwo koguo onake akũra ingĩra kĩhiko-inĩ rĩ icio nocio characters iria akũra nacio nĩcio agũthiĩ ku exercise na ngauga atĩrĩrĩ uhoro wa mentorship ni uhoro wa kuruta kiria we uri na no tuteithikire na ithuĩ kwĩyetha nigetha tuthi tuone atarani tondu maundu ma monekaga ni tondu uria twarerirwo tondu wakorire mamu wanyu akioera baba wanyu gĩcinga wakorire mamu wanyu agĩikĩria baba wanyu mũiko koguo na woka kĩhiko-inĩ rĩ urenda gũikia mũiko nawe urenda gũikia ruhe mutumia mwanjĩrire atĩrĩrĩ athigĩrĩirie kũgũtha ũthuri wake na arĩ mũritũ akĩmũikia ikobi anjĩraga agũthirwo akĩona tũthumuni na ndatuĩria wega na hau rĩ anjĩrire mamu wao naikĩirie baba wao gĩcinga koguo maũndũ maya rĩ tũmarutaga foundations-inĩ citũ na nĩkĩo tũraugire ithuĩ no nginya twĩcarie twĩha tũtuĩke a gũtiritwo nĩgetha to give manto citũ gwĩ ciana citũ indo iria ciagĩrĩire ugakoraga mũciari rĩngĩ wa mũtumia kana wa mũthuri heana example na hi wa mũtumia tondũ kaingĩ mũciari wa mũtumia no ũhotaga gũtindania na ciana athuri nĩ meheire mĩhang'o moimaga rũcinĩ thaa ĩmwe kaingĩra kana ukauma thinacara kaingĩra nyũmba thaa 4 mũciari wa mũtumia rĩ no ũratindania na mwana mũno ugakora mũciari wa mũtumia he tũndũ arafindi mwana na tu atĩ nĩ mũkuona baba wanyu ndamũteithirie mũrĩ anini nĩ mũkuona baba wanyu ona ngĩkũgĩa rĩ ndari nĩ oimĩte gũkũ na akora tondũ tũu kweri nĩ twabata mwana gũkorwo akĩmenya at that age ni ucio ingiuga ni urimu tondu mbere urahe mwana maundu maria atangihota kuhandle na nwaga kumumenyerera tondu nwatocha meciria make mwana ndari ithi ungiakona biological father mwana uyu ndari nyina ungiukamuhe na nwanja kumuhe uru wa muciari wake umenye ni gutocha uratocha mwana ucio koguo ri ni conflict cito etuci manage tutige go transfer gwi ciana eke njuge mutumia ri ni akoragwo na role nene muno hari kurera mwana na ona ngirora Jacobed ni mutumia ni nyina wa Musa Amrani ho na ndagwetagwo muno ithe wa Musa koguo Jacobed niwe wina role iria nene ya ku influence family ya ku influence mwana wake no ria mutumia angĩenda mwana wake atuike kaingĩ ni atuikaga angĩenda ndeithe ni amwendaga angĩenda ameneithe no ameneithe koguo ni ndirenda kuga atĩrĩrĩ tutige kuhe ciana maundu maria citangihota kuhandle tondu maundu maya finally nimo maramaingĩria into depression Faruthi haha nĩ tũkũingĩra nĩ tũkuhandle topic ya depression gatagati ga ciana wone ũrĩa rĩ nyingĩ na maundu maria maracũngĩrĩria maundu maya tondu nĩ nginya rĩu twambĩrĩrie gũkĩra kwaria cararuku na kũu nĩkuo gũthondekaga kabu tweruta kĩrĩa gĩtũritũhĩire nĩ tũkũhota gũthiĩ na ihenya mũno gũcaria mathanjĩ magwakaga kabu na gũikia kana. All right, na hekĩũria kĩrorio haha. It's a very sensitive question. No nĩ ngũkĩũria
mwana ni akinya naria rais uria hihi wi mucie ta baba wao tiwe ithe muciari. Is it good ta muciari wa mutumia ko introduce mwana uyu kuri ucio ta muciari wake kana kumu introduce rori oge kana umwirage baba wanyu na ti uyu ni ngania na ni agire gutwika response something? Is it good na at what age if ni wega kumu introduce no tiwe ithe muciari uria wa matondu ringi mwana ucio nene hani agoka gukuria kiuria wahenirie niki ati niwe baba witu. So no wega ko introduce ra mwana uyu at this early age kana weterere akura kure na angikorwo ni wega kana ti wega kana korwo ni wega at what age akorwo ti wega ri why? Gugatiriri ciana imachuaga at different levels. Kule ciana njoge muno na kule ciana ikoragwo ire slow. Mwe mutumia ni urahota ku understand mwana waku. Ni wega ugaka mount mwarianirie na mwana umwire ni atia gwathire. Nigetha ukave mwana waku gukana thukio na kuja. No riu ninge ti wega ko introduce ra mwana waku atenda age atangihatwo kuhando maundu macio. Kugo maundu maya mothe marabatara ugi nigetha to balance when to say and how to say it. Yes. In cases of rape ni wega kwira mwana ndakugeire na njira fulani na ikorwo ni wega ri at what age? Ona hau gugatiriri kuri maundu tangira mwana tangihota kuhando. Mwana uyu ni njiriku tutingihota kuga specific at the age of 20 at the age of 18 tondu ciana imachuaga at different levels. Ugakora kwi mwana mugi muno nena ni wa 12 years. No ona no wikare thi no mutariririe na ni ugukorwo ngi wa 16 ndari arakuuka. Koguo ri rora mwana waku ahana ate geji ugi wa mwana waku nigetho thie ukimumethuragira tena information itirekagio ciothe bit by bit nigetha mwana hote kuhando tondu ti maundu mothe mangihota gukua. Hakiugo ingenda wire arume muno no wathie na wakora he mwana wa kairitu maybe you are not the real father no watwika ati ni ukuhikia mamu wao. Ciana nyingi ndanarehe kisa haha ya mwiritu wa na gererio sexual harassment tondu uyu ti ithe muciari maybe mwana darahota kumenya kana ona ithe muciari na hau maybe niho muthikiririo uyu akuragia atiriri is it good to introduce to mwana ucio mwireo ti ithe muciari nigetha angikone na tutabia weird tungikeyumiria koragwo akimenya uria gutuhando tondu andu aingi manekora hau niguririka renda rehe testimony yo ni ndonire response nyingi andu makiugo nani niguo ndekirwo ni my dad na ndacokire kurealize rate ati my real dad. Nikoda ugatiriri ni ukurora mwana waku level iriku na riu nyingi njugi horo wa ku protect mwana waku ugikorwo ni wowe ucio ti we ithe muciariri wina responsibility bigger or nene gukira urio ciarite mwana ya kugitira mwana waku akairitu tondu nduri urahota kumenya uyu moikaranirie na urio moikaranirie nake no koguo ri responsibility ria nene ni ya mutumia kugeji mwana wake understanding yake tondu ndungi onokoro kuri ona maundu macio marahapenire ndungithie kwira mwana at tender age ati uyu tiguo thogu uyu tiwe thogu ni ukugage and then how ha kumenyerera undu wa sexual harassment ni ngiuga atiriri mutumia we niwe uwi mundu uria muikaranagia nake na niwe uwi uyu mwana tuwa muthuri uriku koguo niwo kuoya ikinya ria kugitira mwana uyu na njira yothe ungihota uti mwana wa gutiga oro uguo ni ukurora ukona ndungimutigira oro uguo kafosarie mundu ungi utigire. Okay, let's twina ndagika igire na no hotho ugukihoera ciana na uge horo nigetha na kiguka akiuge horo ndake na muthikiriria ni gututhikiriria namba yakwa ya thimu ni 0724 393 668. Afisi yakwa ikuria uri Innocent Lwai CK unginyenda kuno unyone